Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai, kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma, watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma. Mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai, etĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, etĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 harĩa along Committee Road, Sokoni Stage next to Akan Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
makenano magiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Jehovah no hota wo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩtangĩhananio na rĩtwa rĩa mũndũ wa mũhuro wa riũa. Nĩ ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia we kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, we kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũhotithagia andũ aku, ona we nĩwe ũmenyagĩrĩra andũ aku, we nĩwe ũtwĩhokagĩra wĩra ũyũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtwĩhokagĩra guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtwĩhokagĩra guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ũtorania waku, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na maruo andũ maragerera thĩinĩ wamo. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na mathĩna mĩĩrĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrwarĩtwo, ĩngĩ ĩtũmĩtwo thimũ-inĩ, mĩrimũ ĩratarĩrĩka na ĩngĩ ĩna ruo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ĩngĩ magigi. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩregana na maruo marĩa andũ aku marĩ naruo. Ngĩregana na mathĩna marĩa andũ aku marĩ namo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga nĩ marĩ na cancer cia nda. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga nĩ marĩ na cancer cia thakame. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga Ngai kĩgongona kĩa mona matirahota kũhihia ona kana kwĩgarũra nĩ tondũ wa pneumonia. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩthaithanĩrĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe matũmĩte mabataro mao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngĩkwĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru maririkane, maririkane, maririkane.
umatoranirie no mahonie ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri matumite message makanjira ni magerereire ruo-ini ni tondu makwithitie athuria na atano. Ni kuri makwithitie atumia kuri muthuri wa njira uyu akwithitie mutumia wa gatatu. Ngai kigongona kia matu-ini na ni arigitwo uu ni atia. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ruta andu aya tuburi-ini turia makometio mĩĩrĩ yao ni ndaimono. Mehere gĩkuũ-inĩ kĩa arĩa makuĩte makamatiga. Mehere tuburi-ini ni tondu ni matigĩtwo ni atumia ao na athuri ao. Na moima kaburi-ini ni ukumahanda wega na ni ukumarugamia. Ni ndagũtĩa na ni ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, ni tondu we niwe ukuhotanĩra ngoro cia athuri aya matigĩtwo. Niwe ukuhotanĩra ngoro cia atumia aya matigĩtwo. Niwe ukuhotanĩra ngoro cia ciana ici itigĩtwo. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ni kũrĩ na mũthuri wa njĩra akwithitie atumia atatu, na rĩu atũraga kaburi ni arĩraga ka mũtumia wa mbere, agathiĩ ka mũtumia wa kerĩ kwao mũciĩ akarigĩtwo ũũ nĩ atĩa. Agathiĩ kaburi-inĩ ka mũtumia wa gatatu arigĩtwo ũũ nĩ atĩa. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamwarĩria meciria mega na thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ngĩrutũrũra muoyo wa mũthuri ũyũ tũburi-inĩ, ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩkĩohetwo nĩ Saitani, atũrĩa agirĩkaga na atũrĩa athiĩte tũburi-inĩ twa atumia arĩa arahikĩtie. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohora, ndamũtigithũkania na roho wa tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na cioho cia tũburi-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio atatũ makuĩte magereire moko-inĩ make. Ndamũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ makuĩte, nĩ tondũ we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Mũthuri wa njĩra ararigwo ũũ nĩ atĩa, na ũndũ ũyũ umĩte nakũ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona niĩ ta mũndũ no ndĩyũrie ũũ nĩ atĩa. No harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri mũgwanja thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, othe moranagia gakorwo arĩ wao thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene. No ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa ma, gĩa ũthingu na ũtheru, ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ wa ruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo hetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ anjũria, kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ. Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa wohora mũndũ, ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno. Ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno. Ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia. We ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
wĩohonagia mũrimũ wa mangũ, wĩotheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga, mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, ũtahotithĩtie ndingĩhota, no tandũmĩte ndingĩtũma. He ũgĩ no menyo, no taũku wa kiugo gĩaku mũno, nĩgetha ngoro ici irorĩra moko-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ cione kĩhurũko. No mage kũiganĩra moko-inĩ maya makwa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no maiganĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmarathime, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmohore, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndĩmarĩrie kiugo kĩmatũrie muoyo, kĩu nĩkĩo gĩkeno, nocio nĩguo tungata ũrĩa ũtigĩte mũhuro wa riũa. Kwĩna hinya na kwĩna ruo, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ndathoma gũtaũkwo nĩmo, nowe nĩ ũrataũkwo nĩmo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ ndũthamaga na ndũthiaga na ndũceraga. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu kana gĩa ũthamaki. Maruo maitũ mothe nĩ ũmoĩ, mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mabataro macio mothe ndakora thimũ-inĩ ĩno yakwa na mandĩkĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa, ndamambararia na kũrĩwe. Ngĩtĩkia marĩtwa maya mekĩrĩtwo haha, mekĩrĩtwo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ngĩtĩkia nĩ ũkũringĩra mũndũ kĩama o ũrĩa erirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku o ũrĩa merirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũgarũrania mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani o ũrĩa merirĩirie, ona ũrĩa mendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na marĩtwa maya, wĩonanie namo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndetĩkia ũtorania nĩ waku, na ndetĩkia thayũ nĩ waku, na ndetĩkia gĩkeno nĩ gĩaku. Hotana mbara cia mĩthemba yothe, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku Mwathani, hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ kona inya ciothe ciumaga rũhuho, matoranĩrie Mwathani, matoranĩrie Ngai wakwa. Ndaneana marĩtwa maya na kũrĩwe, tondũ nĩ ũmoĩ Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, wĩgocithie. Ngai ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ ũyũ,
niwe waritie na mugambo munene no koiga ni ugutwarana hamwe nani ndukareke njonoke na maruo maria marigagirirwo kigongona-ini giki maruo maria marigagirirwo cianda-ini ciakwa mathina maria ndiritamburukagia moko magekirwo ni andu aku ndamaroria na kuri we Jehova Jire twikaga wa kumahikia ni tondu ni uritha no twage guthii rugendo ruritu ta rwa Isiraeli rwa kumagara na maguru no rugendo no ruritu he mbikire-ini ya maundu miguire-ini ya maundu tuhuthirie ni tondu wa utungata waku ni thengiu Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge thakame-ini ya Jesu Kristo ari othe turi na hwaini wa muthenya wa umuthi mari bururi-ini na mari mabururi-ini ma nanja o haria mundu ari ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo gutikagie na maroho ma kwirihiria na tondu giki kigongona kiamurirwo Ngai uyu Ngai uhoyagwo na akaheana Ngai uhoyagwo honania kahonania Ngai wikaga maundu manene njetereire kuona hinya na utorania waku njetereire kuona hinya na nene waku njetereire Ngai wa iguru ni tondu wi muthamaki njetereire Ngai wa iguru ni tondu ni uri uhoti muingi njetereire kuigua na kuona mawiko maku igira thiini wa micii ino ina maruo na mathina Ngai kigongona kia matu-ini uthambie na utherie na thakame ria itikire mutharaba iguru ngiregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma maria mathamakaga thiini wa micii ona ngimomora na ngitharia magongona mothe ma daimono ngikararia wira wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nijetikitie ni ukuohora andu aku nijetikitie ni ukuhonia andu aku nijetikitie ni ukumaririkana ona ni ukumatoraniria ni tondu ni uritha twi moko-ini maku Mwathani tuhotanire no turuwirire na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ningwihoka o thakame na uthi
Naretwa ngetwo Peter Kimani ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia. Turamwitira semina itu ni kiungano itura-ini ria Githurai 44 Theophilus Church iria tukambiriria themwe jina thaa 11 cia hwaini. Miaka aria magetikirio kuingira ni kumi miaka 15 guthie na iguru, under age makerora television-ini. Ngai wa moyo amurathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarekereria muthenya wa Friday uria tukakora na kesha kuma thinasara cia hwaini nginya thinasara cia rucini thini wa Theophilus Church Githurai 44. Mwikaribu muno kai tugoce Ngai muthenya ucio tukirekereria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Gechu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14, na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Nasirian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tukigathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tuhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku,
tukiaria mugambo waku tugika uria twathite. Ni thengiu Ngai ni gutuhotithia kwaga kugwa kigeranio wira-ini waku. Tutire kigeranio tukugwa. Muthamaki tuteithie tuhote kuhituka igeranio ciothe ciaku. Ni tondu witagwo uhoti munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya makindagiria mahoya-ini ma rucini, aya makindagiria na mageterera nginya mahoya ma hwaini, aya momagiriria ngoro matekwagaga na matekurora mwena wa ruguru kana wa itherero, matekurora mwena wa kianda kana wa muhuro, metagirira muriithi. Na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umamenyithitie uhoro wa muriithi na ruru rwake, Ngai urote no rwokumio. Ngai kigongona kia matu-ini, we wi Ngai utacenjagia no utagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Na tondu ni uri uhoti munene, Jehova niguo twerireria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondu wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩothe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ rĩa kũmwambararia muno, na nĩ rĩa kũmũgoca muno, na nĩ rĩa kũmũtũgĩria muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Thank you. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tuthiĩ na mbere na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo igĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake. Ngai arokũrũĩrĩra, na Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arokũririkana muno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo kĩgongona gitũ kĩrĩ, na nĩkuo tũrahunjĩria kiugo kĩa Ngai. Itũra rĩrĩ nĩrĩo itũra ritũ, nĩrĩo kĩhumo gitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. We wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩhokete Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha, tuthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kuma ibuku-inĩ rĩake itheru. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Kei tũhoe. Nĩ twagũtũũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Media Limited, ona ririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, mogwati mothe tũtigithũkanie namo, mathĩna mothe tũtigithũkanie namo, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa ũhingagia irĩkanĩro na werũhagia irĩkanĩro na ũtwaranaga na andũ ake. Nĩkĩo tũkwĩrirĩirie mũno na tũgakwenda mũno, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wa fail mũndũ waku. Ithuĩ nĩ tumaga wega-inĩ waku na tũkoima njĩra-inĩ ciaku, no ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ na ndũnogagio nĩ ithuĩ. Twahoya ũtũthambie no tũrekere ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twĩrirĩria ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩgetha twaigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
andũ a Ngai mwatinda atĩa no kaĩ kũnjiria nĩrĩ atĩa ũmũthĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na mũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake na mena tha ciake. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twaheo nĩ Ngai na twetĩkĩrio na onawe wetĩkĩrio gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ na wetĩkĩrio gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũhoro wa magegania mũno na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno na nĩ ũhoro wĩna ũhotani. Tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai na makĩria tũmenye mũno mũno ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio na tũmenye ũhoro wa anabii a Ngai mũrutĩre wao wa wĩra na tũmenye ihinda rĩrĩ na ihinda rĩu rĩa tene ũtiganu nĩ kĩĩ. Kũguũrĩrio kwa Johana aguũrĩirio nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete. Ona ithuĩ tũrĩthiaga tũkĩguũragĩrio maũndũ na tũkĩmenyithagio maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete. Tuthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana na rĩrĩa twanarĩthoma nĩ hĩndĩ andũ maratigire kuga nĩ ndĩretigĩra kũrĩthoma. Andũ aingĩ nĩ marĩendete mũno rĩu na andũ aingĩ nĩ marerirĩria tũrĩthome tũrĩrĩkie ona tũcokere rĩngĩ na rĩngĩ na nga-requestwo mũno mũno tũcokera ibuku rĩa Danieli. Roho wa Ngai angĩathĩrĩria ũrutani nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrutana na nĩguo tũbatiĩ nĩ kwaria. Ũguo ihinda no rĩgũkinya kũrĩa Ngai ekwenda tũthiĩ tũgĩcokagĩra no tũgũcokera, no ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe rĩtingĩkũnogia. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendeire ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩtinogagia mũndũ tondũ ndũretigĩra nĩ kuga nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mwega. Ũguo tũtikũnoga nĩ gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani na tũtikũnoga nĩ kũũrania ũũ nĩ atĩa. Na tondũ no tũrateithirio nĩ Ngai tũroiganie nawe gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, rekei tũtarĩrie andũ a Mwathani ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ũmenye andũ arĩa mathurĩtwo nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mathurĩtwo ndigũkũhitha nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mamũrĩtwo wĩra-inĩ ũyũ nĩ anyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 na nĩ tũragĩkinyire harĩa raini ya 8 na tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Tũraigua ũrĩa Babuloni itũũra rĩrĩa inene rĩkĩrwo nĩ igũu. Nĩ njũririo ciũria itiganĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka mũhuro wa riũa na ndiendaga gũcokia hatarĩ kiugo kĩa Ngai na hatarĩ Biblia. Ciũria ingĩ nĩ njokagia na ngakĩrĩra mũndũ harĩa egũthiĩ gũthoma, na nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria ciothe na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũroria kĩũria ũmenye ũragia kĩũria ũtoĩ na ndingĩgũthekerera. Andũ manjĩra ndikambe kũmathekerera Bishop ndũgathekerere, no tareke njũrie ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ, na ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ũguo kamenya nĩ mũrata waku na nĩ mũrata wa Ngai. Na ndithekagĩrĩra mũndũ akĩũria kĩũria, no rĩngĩ nĩ thekaga nĩ ũrĩa andũ marekania maũndũ no kona mũndũ ũcio ti therũ no mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Ngai, nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Mwathani.
Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ njũririe kwa gũkorwo ũhoro wa Babyloni kũgũa nĩ mahũra marĩa megũtũkinyĩrĩra, nĩ mogwati marĩa megũtũkora thĩ. Kwaya gũkorwo thĩ ĩno ĩkũgũithio ta Babyloni na ithingithia na huho na mbura nene. Kwaya gũkorwo ũhoro wa itũra rĩa Babyloni kũgũa nĩ kanitha ũrĩa ũgwĩte ũkoima njĩra-inĩ cia Ngai na ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtumia ũcio oima na ũguũrio mwega, na harĩa mũthuri tũkĩarangirie nake ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩmwĩra mahinda marĩa tũrĩ nĩ wega mũndũ kwaga gũturwo nĩ gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũreciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũraikara thĩ ageciria na ndaraturwo nĩ gwĩciria, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai wage anja. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateng'eraga mũno gũka gũkũruta na gũgũthomithia. Na nĩ twaririe ũhoro twanathoma mũno ũhoro wa Mohabashi. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ ndagwetire ũhoro wa mũndũ mũka ũgwĩtwo Kandake, warĩ mũthamaki. Na ngĩona message nyingĩ mũno andũ makĩo matirĩ maigua rĩtwa ta rĩu, matirĩ mathoma kũndũ ta kũu, no ũgĩkora nĩ kũndũ thomete rĩngĩ nĩ kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio nĩ tondũ wa gũikara agĩciragia kiugo kĩa Ngai, Ngai amũtũmĩire Philip. Nĩ tondũ wa gũikara agĩthomaga kiugo kĩa Ngai, Ngai arekire Roho Mũtheru wake ũtonye thĩinĩ wa Filipo, ũmũkore o harĩa arĩ ngari-inĩ yake. Ũguo ona ithuĩ tũngĩikara tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa weciria kiugo kĩa Ngai na ona nĩ ũkũũria kĩũria, Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ nawe mũno. Tondũ nĩ kuuga nĩ wambĩrĩria kũmeditate, nĩ wambĩrĩria gwĩciria wega, gũthangania, kwĩyũria ciũria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũcio nĩ mwega, o ũrĩa mũndũ ekũhiũha gwĩciria, ũtarĩ na ũhinga ngoro na ũtarĩ na meciria mathũku. Ũteithio witũ no umire kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũteithio waku ũkuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ gĩgũkũhĩgia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, ndĩrenda tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9. Na nĩ tũrathomire tũraikũrũka biũ nginya harĩa 12. Na nĩ ngwenda twarie ciugo 2-3, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia. Na Ngai ahe roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩake. Nake akũhe roho wa ũũgĩ, nawe akũhe ũũgĩ wa ũtaũku na ũmenyo na ũhoro wa kũigua. Tũigue ithuothe kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũragia kĩũria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũtoragia kĩũria ena ũhinga ngoro. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ. Hau ũkanyita mũno, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ na wĩra mũũru mũno rĩrutĩte. Nĩ rĩtũmĩte andũ maremere Ngai, na nĩ harĩ ũndũ ndĩciririe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndona kiugo kĩhũthũ mũno kĩgũithagia mũndũ, raha.
na ndona change of environment nĩ tũmaga mũndũ acenjie meciria na muonere wa maũndũ na mũikarĩre ũkona ta wakinya. Ndũkanone ta wakinya ona ũngĩgathiĩ matũra marĩa mairige, ona ũngĩgathiĩ bũrũri wa nanja ndũkanone ta wakinya, tondũ ũngĩcenjia environment maũndũ maingĩ nĩ macenjagia. Ũkambĩrĩria kuona maũndũ ũtaronaga kwanyu, ũkambĩrĩria kuona ngwacĩ irugĩtwo na matumbĩ na kwanyu mũrarĩaga cia kũhihio kana cia gũkarangwo. Ngwacĩ nĩ ikarangagwo. Ũkambĩrĩria kuona maũndũ tofauti, mĩrĩre tofauti, mĩhumbĩre tofauti, ũkaingĩra raha-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũkanĩtie ũhoro wa ũngĩkoimagara ũthiĩ kwa Kalidei kana kwa ndũrĩrĩ, mĩtugo yaku ndĩkanacenjio nĩyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũgirĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngona raha ĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Babuloni, na ndiũĩ kana nĩ wamenya raha nĩ ĩrehagwo nĩ ng'aragu. Kũrĩa na kũnyua rĩ nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ mũno moime wega-inĩ wa Ngai. Kwĩhumba rĩ nĩ gũtũmĩte andũ angĩ mũno moime wega-inĩ wa Ngai, na nĩ raha. Na ndũngĩciria kwĩhumba nĩ raha, ndũngĩciria kũrĩa na kũnyua nĩ raha, tondũ na mũrũ ithe witũ mũthuri ũrĩa mũũgĩ mũno wahetwo ũũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai, ũrĩa watũmaga thamaki moime mabũrũri matiganĩte, nĩ ũkũnjĩra etagwo atĩa na arĩ mũriũ wao. Oigire gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩa na gwĩkenia. Raha rĩ nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie o maraya. Raha nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie ihiko cia arũme kwa arũme. Raha nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na raha nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũrĩu mũnene, ũrĩu mũnene. Na ndoiga ũrĩu ũkuĩte ndawa cia kũrebia na ũgakua njohi na maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ ndĩ njatha-inĩ nĩ tũhoire na mũtumia ũmwe, mũthuri wake ũrekĩrĩirwo ndawa handũ na kũu bũrũri wa nanja nĩ arata ake, na kũrĩ o kana kahĩtũkĩire ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ njũĩ nyina wa kana kau arĩ o ũndũ-inĩ ũcio, arĩ o mĩtambo-inĩ. Na twahoya na mũtumia ũcio mũno, mũthuri wake atekwĩmenya na ategwĩtaũkwo, arĩ o raha-inĩ cia thĩ rĩ, na arĩ o gĩkeno-inĩ gĩake kĩa njohi na maũndũ matiganĩte rĩ, mũcere wa nakũu nĩ mũrũrũ ti ta wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Arekĩrĩrwo ndawa no andũ amwe a arĩa matendaga progress na arĩa matendaga gũkĩrwo. Na ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ Solomon son of David. Mwacokia wega inyuothe, Ngai amũrathime. Nĩ ciingĩra mũno, Ngai amwĩke wega. Arekĩrĩrwo ndawa na nĩ ekũndũmĩire mbica icio, no ndigũgĩcionania tondũ nĩ family na no arariona rĩu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoire nake kĩndũ gĩthaa gĩa thaa thita na ndagĩka 12 na nĩ anjĩra thaa ici nĩ arĩkĩtie kũnyua karia na akanyua gacũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo harĩ ona ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho. Na nĩ ndĩraroraga ũhoro wa Babuloni, ngona nĩ kũihũrĩte gĩkuũ kĩhithĩte.
gĩkuũ kĩhithĩte, gĩkuũ kĩhithe. Na arĩa maroneka marĩ atheru mũno na marĩ athaka mũno Babuloni nĩo moraganaga, na nĩ wamena Kristo nĩo maninanaga. Na ndacoka ndeciria ndona angĩkorwo mũndũ ta ũyũ nĩekũgerwo ngero nĩ mũrata wake, agerwo ngero nĩ mũrata wake atĩ nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, wakĩgũra ngari nawe to takagũra rũciũ, ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu. Mũthuri ũcio ũrecukĩrwo ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu kweri? Ũguo hihi nĩamenyaga ũrĩa abangĩte kana ũrĩa acirĩire gwĩka, no nĩmegũgĩcira na kũu ũguo na thirikari cia nakũu. Ngeciria ũhoro wa raha thĩinĩ wa Babuloni nĩ nyingĩ, kũrĩa na kũnyua nĩ kũingĩ, waganu nĩ mũingĩ, ũragani nĩ mũingĩ. Ũguo ona rĩatua gũthira na kũrĩ ona mbeca nyingĩ Babuloni rĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Babuloni ĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩrĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ raha ciarĩo. Babuloni nĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ gĩkeno, gĩkaruta ciana itũra rĩrĩ rĩkaruta ciana mawaganu. Ũngĩciria ciana citũ ĩnji iria ciambagĩrĩria kwĩmenya na gwĩtaũkwo ikoragwo itharanĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩatharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩatharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mwena ũyũ wa drugs no ũramwĩta nĩarenda gũtharwo nĩgetha atuĩke investor, invest school fees yake hau harĩ andũ a drugs. Bwana asifiwe sana. Nĩakoragwo etereirwo nĩ ikundi itiganĩte, na nĩakoragwo atonyetio ikundi-inĩ itiganĩte, na nĩakoragwo agĩtharanwo nĩ ikundi itiganĩte. Na nĩmũgwĩtĩkania naniĩ, toko kwĩ mũndũ wonaga mwana waku akamũbangĩra akamenya ũrĩa ingĩmũnyitũkia ndĩmwenderie drugs mĩeri 7, nĩekũnjethera andũ angĩ 10 thutha wa mwaka ũmwe nĩgũkorwo ndĩ mbere mũno. Nĩ kũrĩ andũ mekaga budget na mwana waku. Ũguo nĩguo Babuloni ihana, tondũ nĩrĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Babuloni, na wambe ũrĩcirie nawe na mwana waku. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na mbeca irabu-inĩ ciothe o mũico wa mweri, agacinengera kamene wa kĩrabu amũgayagĩre, tondũ nĩerigirwo ona ndeyũĩ na ndoĩ kwĩ manage. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra, anyita mbeca nĩ imwaragĩria, oimaga kĩrabu ciathira. Noima kĩrabu ciathira, ciana no imwetereire hau, nyũmba no imwetereire hau, tondũ nĩ kũnyuithia nyuithĩtio nginya akang'ara, agatuĩka addicted, kiugo kĩrĩa kĩega ingĩhũthĩra, kana agatuĩka addict wa maũndũ marĩa ma ũmaramari. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga mbeca akahũgũya, ndangiuma kĩrabu-inĩ mbeca icio itarĩ thiru. Nĩ kũrĩ andũ mendagia ng'ombe cia atumia ao na thiri. Niĩ ndĩ mwegega, niĩ nĩ ngũkũ ndĩaga cia mũtumia wakwa, ndĩcithĩnjaga ciothe ngaria, na onake arĩagĩra o hau, na akambĩrĩria gũcokia ngatho, akoiga mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici kaini, tondũ acithĩnjire ngĩcipaki wega igĩikio deep freezer. Arutaga o kamwe na ngĩ make sure ndarambata na gũkũ Mũnjeme, tondũ ndonire ikĩngia na igĩchafua nja mũno. Ndĩcithĩnja
ngũkũ nyingĩ nigetha hote gũcithondekera wega, ngĩmũtwarĩra cigĩikĩrio deep freezer. Oigaga ngũkũ ici ciĩna cama ta maka gĩkĩ nĩ kĩenyeji kĩrĩa original. Gĩkĩ nĩ kĩenyeji kĩrĩa original na nĩ soft. Ngai ũrathime mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici, na ngoiga amen hingũrĩtie ritho rĩmwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. To ningĩ na kĩndũ nĩ kĩrangia nĩ nyenda kwamba gũgĩthe nginya nyambe thondeke wega ũrĩa ndĩrenda. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩrĩa okire mũgũnda akiuga rorerwo ngũkũ, ona matumbĩ ndaikũrũkĩtie mothe, agĩkora gũtirĩ ngũkũ. Ngĩ make sure ndĩ hau, ngĩmwĩra tũgũkũ tũrĩa ũkaiga twĩ cama rĩ, ndonire ngũthĩnjĩre tuothe mũndũ wakwa ũrĩa agĩo kamwe. Akiuga Ngai. Na nginya ngĩthitangwo gwĩ cũcũ wa kĩgongona, nake akĩni support. Bwana asifiwe sana. Kiuga ũguo nĩguo mũthuri ekaga bishop, mũndũ anyitaga indo ciake akarĩ. Bas, rĩu mbara ĩgĩkinya hau. Okay, no example ndĩrakĩheana na niĩ ciakwa ngũkũ ndakĩinũkirie mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũmarũmagwo nĩ kĩndũ ena kĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyariragwo nĩ ciringi enayo. Nĩ kũrĩ mũndũ bangaga budget cia mawaganu ena mbeca moko. Tondũ nĩ anyuithĩtio waganu ũyũ nĩ Babuloni, na mathiaga matũũra marĩa matũgĩru, mathiaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩtũgĩru na mĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩhithĩte mũno. Itũũra rĩrĩ Ngai nĩ arakarĩtio nĩrĩo na nĩ ekũrĩgũithia. Nyũmba-inĩ ciothe cia tũwaganu, tũrungubĩ tuothe twa mawaganu, Ngai nĩ egũcera kuo. Na kũu nĩkuo ndĩrenda mume athuri na atumia na anake na airĩtu mũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa theru ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makanitha mahana Babuloni. Makanitha mahana Babuloni. Tũraririe na mũirĩtu ũmwe wa praise and worship. Okĩte kũnyona akĩnjĩra kĩrĩa gĩatũmire oime kanitha. Akĩnjĩra nĩ kũgaya no magayanirwo nĩ athuri a kanitha na magayanagĩrwo firstly. Bwana asifiwe sana. Ira rĩrĩ rĩtarĩ kũraihu arahe rũgano rũramakia. Ndĩrona na makanitha nĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũkorwo rĩ Babuloni, na tondũ tũthomete ũhoro wa Perigamo nawe, ũguo nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gatagatĩ-inĩ ka rũgano rũrĩa ndĩraiguire, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na iruga mũthenya wa Thursday, kanitha-inĩ ũcio nĩ ũkoragwo na iruga na nĩ ũbocagwo kũhoya rũtha wĩra-inĩ, tondũ nĩ ũiguaga ũkĩgucĩrĩrio nĩ iruga rĩu. No nginya matũngane mũcemanio tondũ mabange maũndũ. No iruga rĩrĩa rĩkoragwo kũu mũcemanio-inĩ ũcio, mũirĩtu ũcio aranjĩrĩire ti iruga rĩa kawaida. Ti iruga rĩa kawaida. Na marĩa o kũu kwĩna ndibei ya kanitha, mũtungatĩri akamĩhoera, mũkerwo okorwo mwarĩa kamũcere na nyama mũkerwo tuai-inĩ gĩathĩ mwarĩa, nĩ kũharũrũkia mwaharũrũkia. Waganu ũkaingĩra tondũ andũ nĩ manyua nĩ marĩo. Ndĩramũria kanitha ũcio ũrĩ o Kenya. Bwana asifiwe sana.
aranjira ni kura njurite na njethetwo na ndikendwo kumenyeke ni njugite maundu maya na maya na maya, hoera ni honoke tondũ ndiraiguire ndirĩ thĩinĩ wa hema ĩrĩa ũraria ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ mamenye kwĩ ngurunga cio tunyani cireĩtithania na kanitha wa Ngai, no nĩ ngurunga cio tunyani, nĩ marima ma kũborwo wareti na thimũ na tha igĩikagio hau na itiraihũra. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ ndini ona ĩrĩkũ, tondũ igũrũ gũtirĩ ndini ĩrathiĩ kuo. Tondũ wetĩkĩra kuohwo nĩ ndini nĩ ũkũũranwo na Ngai. Ũguo tũgĩciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni, ndũkae kũrora matũũra marĩa matũũgĩru tu, rora nginya na makanitha marĩa tũrokaga rũcinĩ, rora nginya na itindo-inĩ iria tũtindaga. No thĩ ĩno nĩ kũmenya Babuloni nĩ ĩgwĩte. Nĩ ĩgwĩte nĩkĩ Babuloni? Tondũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte maraka, nĩ inyuĩte ndibei ya marakara ma ũmaraya wa Babuloni. Waganu ũrĩa wĩ Babuloni ndũrĩ wawona. Ndĩreciragia ũhoro wa itũũra rĩrĩ Babuloni, ngona ona kũrĩ na ũtonga mũnene. Ũguo andũ nĩ matahĩtwo nĩ ũtonga wa itũũra rĩrĩ. Andũ nĩ matahĩtwo nĩ thahabu na fedha cia itũũra rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ona harĩ kanitha ũgathiĩ rũciũ ndegwa, nyandandĩkĩrwo message nderwo nĩ yaikũrũka, nacio mathĩnjagwo Friday. Acio nao nĩ atongu. He mũtumia wanjĩrire nĩ arĩte nyama icio, no arĩire agĩtigĩrĩra nĩ arĩa nĩ ahũna na nĩ anyua thubu, aikũrũkia wega, no atĩ akiuma ngĩti-inĩ ahutite, arigagwo atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa, anga indo cia kanitha itigagwo kanitha. Nĩ magongona marutagĩrwo nginya irio icio, ũkanyuithio roho wa kũndũ kũu, ũkaiguaga ũrenda ũkoroka kuo rũciũ ũthiĩ ũkarĩa ũhũne. Ngai nĩ atũteithie. Na arĩithi nĩ tũtigei kũnyuithia andũ aya, nĩ tũtigei kũnyuithia andũ aya nĩ maroho matarĩ mega ma Ngai, kaba ũtiganĩte na wĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo gũtungata thĩ, tungata thĩ. Wakorwo gũtungata Ngai, tiga gũtukania, tiga kwĩhitha Ngai-inĩ. Tondũ we kwanja nĩwe kwamba gũicũhio na njibe, gũcurio na njibe. Nĩ ũĩ Hamani eciragia nĩ mũũgĩ mũno kwĩ mũthamaki, na nĩ eciragia tangĩũhĩga kũrĩ Esteri, na nĩ eciragia te ngumo kũrĩ Ngai wa Moridekai. Nĩ eciragia ũguo, nĩ eciragia ta Ngai wa Moridekai atoĩkaine. Nĩ eciragia Ngai wa Ayahudi ta ataiguaga. Nĩ ũru mũno gwĩciria Ngai ũrĩa tũrahoya ta ataraigua. Nĩ ũru mũno gwĩciria Ngai ũrĩa ũratwarĩria ta ithuĩ ta atarĩ ũnabii tũrekagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũru mũno gũtua ciira, no maciaro mangĩmenyekana matiringaine na kwĩrira, nĩ wega kwĩra andũ umai mwĩthare. Kũrĩa kũiyũire gĩkuũ, Babuloni ĩihũrĩte gĩkuũ. Menyerera ndũgakorwo tũraga kanitha wa Babuloni.
menyera ndugakorwo turaga kanitha uyurite ikeno cia mithemba yothe na andu matirakanio mehia. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Agicoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ũguo itũũra rĩu kĩhumo kĩarĩo rĩna waganu na rĩna maũndũ marĩa mahandĩtwo. Toguo ngwĩrire ciana nĩ gũtharanwo iratharanwo, ciana cianake nĩ gũtharanwo iratharanwo, ciana cia airĩtu nĩ gũtharanwo iratharanwo. Babuloni ĩbangĩte mũno. Nĩ mwanake wa ng'ania, tũrende tũtigire na ingĩra kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, tũrende tũtigire na ingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Kũrĩ andũ me department-inĩ ya ndawa ya kũrebia, cia kũrebia, kũrĩ andũ me department-inĩ ya bangi, ya indo ingĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ me department-inĩ ya ihiko cia arũme kwa arũme, ona airĩtu taguo. Na mathiaga magĩcainagĩrwo document. Wetwa kwasainĩra ũrikuruti anake 10 mũthenya ũmwe. Ũguo mwanake waku nĩ ta ihũa, nĩ ta ihũa rĩrĩa rĩtagwo sunflower, rĩcanũkĩte rĩroneka kũraihu. Na Babuloni nĩ ĩbangĩire mwanake waku nĩgetha ĩmũnyuithie marakara ma Ngai na waganu warĩo. Mũirĩtu waku acanũkĩte ta ihũa rĩu rĩa sunflower, aronekera kũraihu. Ĩtĩkĩrai kwarahũka ariũ na ithe witũ, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ ti itherũ itũũra rĩrĩa Babuloni nĩ rĩnyuithĩtie andũ aingĩ mũno marakara ma Ngai. Nĩ matũmĩte marakara ma Ngai matũkinyĩrĩre, na tondũ nĩ rĩkũgwa nĩ rĩkũng'aũranio, thara mwana waku, thara mũthuri waku, thara mũtumia waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ũngĩciria ũhoro wa marakara, ndibei nĩ kuga andũ othe nĩ arĩu, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ndĩraririe na mũciari ũmwe ini mũthĩkanĩira na thimũ, akĩnjĩra ũrĩa aracinũrirwo nĩ mwanake wake arĩkia kũgimara. Aretirwo mũtumia ũtarĩ hakiri. Mũtumia ũcio aramenya ndegũcokanĩria na mwana ũcio, tondũ na arĩa maramũtaraga kana arĩa maramũtirĩte rĩrĩa arakĩrĩ kĩganda matingĩmwĩra nyina ndarĩ hakiri. Nĩ kũrĩ andũ maretũkia na maũndũ mao, matingĩmwĩra thiĩ ũrume mamu wanyu. Aca, matingĩmwĩra, matingĩra mwanake ũcio thiĩ ũrume mamu wanyu, thiĩ wagĩre thoguo gĩtĩo, matingĩtarwo ũguo. Na angĩkorwo no matarwo ũguo ndikiuĩ na no ndigwo nĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mekũrutwo gũtĩĩa aciari, nĩ mekũrutwo gũtĩĩa atumia, marutwo gũtĩĩa athuri. No mũndũ nĩ etũkagia akeyamũrĩra Ngai yake we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Thĩ ĩno nĩ ndĩu ariũ na ithe witũ, na ĩteng'eranĩtie na anake aitũ mũthenya na ũtukũ, ĩteng'eranĩtie na airĩtu aitũ mũthenya na ũtukũ, ĩteng'eranĩtie na athuri na atumia, na anake na airĩtu mũthenya na ũtukũ, ona ciana nyinyi. No ngĩtĩkia Babuloni nĩ rĩgũu
nĩ tondũ nginya na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio, nĩ tondũ nginya wa tũtuni tũrĩa ciana cionaga katuni na kwĩ ndarĩgĩte gũtũmĩrwo nĩ Godchild kũrĩa gakĩritagĩrwo tũmaũndũ 1 2 3 no ndũragia maũndũ macio thimũ-inĩ. So ũguo gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩra marakara ma Ngai mũthuri ũyũ, ũrĩra marakara ma Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ũrĩra marakara ma Ngai, ciana citũ ũrĩrai marakara ma Ngai. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano, nĩ kũrĩ andũ na mangĩrutwo thakame yao thaa ici ĩngiuma waganu mũtheri. Tareke ngwĩre, ũngĩtĩkia ndaimono itirĩ na thoni, na nĩndĩrerire mũndũ ũngĩ ũguo nĩ ũndũ wa spiritual husband na spiritual wife. Itirĩ thoni iragũkora nginya gĩtanda-inĩ gĩaku, ndaimono, tondũ itũũra rĩrĩ ũrĩ nĩ itũũra rĩa raha. He mũtumia ndĩrekaga deliverance drama, nĩ Saitani wagĩte thoni. Saitani ndarĩ na thoni na ndaramakio nĩwe, nĩkĩo ndangĩigua thĩna nginya gũka gĩtanda-inĩ gĩaku ũtukũ rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, tondũ nawe he mũrango ũhingũrĩte, he ũru ũgũkinyĩrĩire, he mbara wĩ nacio, na nĩkĩo Saitani enda gũtitigĩra nĩ athũkia mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndareheirwo kana ga kairĩtu, na nĩ ũndũ warĩ na thoni nyingĩ. Kana ka mĩaka 8 years, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ mwana, no Saitani ndarĩ na thoni, arĩ na ithe witũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Andũ othe nĩ marĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, andũ othe nĩ marĩtwo nĩ roho wa ũici, andũ othe nĩ marĩtwo nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu ikundi ona itigĩtie hanini ikĩihũre, wathiĩ ũmaraini ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũthari-inĩ ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũrĩu-inĩ ũgakora nĩ kũihũre, tondũ rĩu maũndũ mekwambĩrĩria kũbangwo na ikundi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai athare mĩciĩ yanyu, ndikae gũtaranĩrio na Babuloni, itũũra rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo njohi ĩrugagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo waganu ũthugundagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo kũgĩragwo mĩano nĩ thĩna waku, nĩkuo kũgĩragwo gonoragũri, nĩkuo kũgĩragwo mĩthaiga ya gũkĩgia thuri. Ĩyo no Babuloni ĩhithĩte ya gũkĩgia tumia, nĩkuo kũgĩragwo mĩtĩ ya wendo, na andũ matiendaga kwĩrwo maũndũ macio. Na nĩkĩo ũrona Saitani ndarĩ thoni, ekĩra poster ciake nginya itingĩ-inĩ cia thitima, mganga kutoka Babuloni, tunatibu mapenzi waliopotea, kunyang'anyana 7. Nĩ hako handĩkĩtwo ũndũ ta ũcio? Ta njĩra karĩa wathomete kandĩkĩtwo atĩa? Mganga kutoka Babuloni, mapenzi, tunatibu mapenzi, ukarigwo mapenzi nĩ matibagwo atĩa? Ndikiũĩ. Mwathani arogocwo. Mganga kutoka Babuloni,
tunanyamashisha wazee wanaopigana kwa boma, wananyamaza kabisa. Ngai turia tuigwirire tuhonagia mĩrimũ ta ĩno, kũgitĩra biacara, gũkiria mũthuri ũrĩa ũrwaga. Hiyo ni Babuloni, sio ni roho wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Mganga kutoka Babuloni. Love potion. We karia wathomete tajira uria wathomete ugikora kandikitwo. Ngai witũ nĩ mwega. Utunya na mutumia, utunya na muthuri ni makoma magĩtimbu mĩrimũ ĩyo. Na mĩrimũ ĩyo yao no ĩgũthekie. Na ndaigua tikane makĩhonagia HIV sijui. Ona no wega ndagweta ũndũ ũcio. Ndona message ĩyo nĩ ngũmũthomera, ngũmĩetha kahora tũtanarĩkia, ĩyo ngũmũthomera biũ. Haha. Bwana asifiwe sana. Ndumirwo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ati inawezekana ni mambo ya nyumbani, na kanielekeza huko kwa huyo mtu wa Karabas. Kufika aliniambia jina yangu huwa ina tairi, kwa hivyo Mungu itaponya. Eli Rwarue ndio kiwaki na niko na miaka 46. Nitaanzia wapi please? Nisaidie. Kwitũ maũndũ twĩho, ona tũgĩtũkoragwo tũrĩ o kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩtũkorwo tũrĩ o twa gũtũikia magerio-inĩ, nĩgetha tũiguĩke tũkuga atĩa. Ona ithuĩ no twethagĩrwo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Babuloni. Ndũgecirie nĩ tũkũranaga maũndũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũranaga. Nĩndona harĩa mwathomete, nidona ni modeli to athomete kariri, tunatibu wasiopata watoto. Miridirangu athomete kariri, daktari wa mapenzi. Helen Waji athomete, here is like that, if you don't pray they will come. Yosio mganga mkubwa kutoka Tanganyika wa kufukusa umaskini, Grace Jage Kauni kwa athomete. Na kikosi cha Rudia athomete kariri, kutibu shida ya pesa na urute beso thodeko na Queen na kwirwo urute beso thodeko. We wathomete kari gutajira kari wathomete. Babylon riu ndiraconoka iretangatha na nja ati wanatibu wasiwasi. Mganga kutoka Kitui, tunatibu biashara. Kausi athomete uguo, kaugo ucio nĩnjeteire kuona athomete kariku. Anatibu kila aina ya matatizo, upungufu wa pesa ya doa. Na nĩ kũrĩ angĩ hau nĩ njũĩ nĩ kũrega mararega kuga nĩ ndathomete kangĩ nguvu za kiume.
tunaongeza nguvu za kiume. Ni kuongeza kana moigete tunatibu nguvu za kiume. Nigucoka haria gekiritwo ndikandika kirutiro thi ngarore. Bwana asifiwe sana. Peter Kimani, good. Kurudisha mapenzi kwa nyumba. Peter Kimani athomete ka kurudisha mapenzi kwa nyumba. Ino ni Babuloni irathamaka. Riu no gutura titu mandikaga. Riu megwikira billboard nene na ikirwo na 3D. Mugwitikia. No tondu ni waigua ri ndomenya gitumi kia uigue. Bwana asifiwe sana. Wajora thomete kwa Waithira Njora ri ni kuongeza nguvu za kiume. Ni athomete kau. Bwana asifiwe sana. Na ndamuthomeire maandiko uria moigaga uhoro wa muti uria witagwo muriria uria nyuagwo ni athuri nigetha magie hinya mathio maraini umoragagira India ukamoragira South Africa. Ithe muthomeire maandiko macio arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithie muno. Ate Benedita Ndegwa kukamata mwizi aliyekuibia. Kukamata mwizi aliyekuibia. Maundu macio maroimira mothe na nimekumira mari manene nene nigetha mahingice ona andu aria mure kwahotoka kwahotekeka makonaga Babuloni tari kuo kwina hinya na kwina thayu. Bwana asifiwe sana. Danieli Musiri na kia koiga atiriri kurudisha waliopotea. Gwiciria he tabarĩra ikagwo nĩ media house imwe ĩngenagia mũno ya wathire ku nĩ ndĩmĩroragĩra wathire ku na no thikagĩrĩria ĩngĩ na no ndĩmĩroragĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Ũguo nĩ ikoragwo tabarĩra icio gwĩciria nĩ irutĩte wĩra wathire ku na nĩ nyendete mũno comedians aitũ a bũrũri wa Kenya na ndĩmeroragĩra mũno tondũ nĩ aitũ nĩ mathaga maitũ no ndithia kũrĩa kwĩna ũrimũ thia kũrĩa kwĩna ũgĩ na ũrutani fulani. Tau nĩ ngenagio nĩ ihĩ cia Wadahu nĩ ciagimarire hihi Mwathani nĩ ndĩũria Wadahu nĩ mũrata wakwa mena warigia. Yes, ndamakoiga ni heart attack. Moigaga ni heart attack. Molinyabs nake nĩ athomete rĩrĩ kupata cheo. Wenda cheo wĩra-inĩ. Na tũmaũndũ tũtũ nĩ tũkoragwo kuo. Na tũtũ rĩu ũkoraga tũtũ nĩ twa level ya airĩtu a wĩra, anake a wĩra samba boy nigetha mahote kũnyita gĩtonga mateka. Bwana asifiwe sana. Aingĩ maiyaga nginya nguo cia itonga ciao magacitwara hau. Rũirũ he handũ itwaragwo, harĩa Murera Saico he handũ itwaragwo, ngacoka igacokio. We ũkonaga nyina wa ng'ania nowe ũratheria nguo ciaku. Nĩ Babuloni yumĩrĩtie waganu wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atumia mũrorage nguo cianyu wega harĩa mwandĩkĩte airĩtu kwanja kũinũkaga. Amen. Mũrorage mũno. Ona mũrorage nguo cia athuri anyu wega. Atigane harĩa tangĩtiga wekĩra maka ũrĩa wabanga rĩ ũrĩkoraga nĩ ibangũrirwo nĩ mũganga kutoka Babylon na nĩ mũirĩtu waku wa wĩra nĩ mwanake waku wa wĩra mũganga kutoka Uganda. Ugakoraga aranyua iria rũru na ndũramũria tondũ harĩ ũrĩa ekire. Ona kũrĩ wageretie kũgarũra nyũmba ya mũnene wake kũrĩa Gĩthũngũri. Tũrũcio watheketie mũno. Mũndũ nĩ mũgeni no nĩ ageria kũgarũra nginya mũgũnda wa cũcũ ũrĩa andĩkĩirwo. Ciana ciake ciĩ mũrĩmo. Akĩoya kĩbandĩ gĩa cũcũ ndemenya. Akĩandĩkithia agreement tũnienderia mwanake ũcio mũgũnda. Kwamenyekire
nĩ mũndũ ũmwe wa Kwarandi wateithirio nĩ Ngai, akĩona ĩhĩ rekei twambe tũtuĩrie ũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ matwaraga atĩ mbica, Winnie etĩtio mbica na document. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra tondũ Babyloni nĩ yumĩrĩte na marakara marĩa ĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ nĩ manene, na ũmarao ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Babyloni nĩ mũnene, waganu ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Thiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Anyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Anjĩra gũkĩenda gũtonga nĩ harĩ Ngai ĩrĩa ĩtungatagwo ya gold. Rĩu we ndakĩmenyaga na ndathire kũmĩinamĩrĩra, atũrire kũu e maskini. Mabũrũri maingĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa me gold, nĩgetha ũthiĩ ũhote kũpenya kũu. Andarĩirie mũno na hĩndĩ ĩyo akĩndarĩria twakoragwo ngwĩciria atungatĩri acio no maririkane, etagwo Pastor Shadrack Kahonoki na Paul Njoroge Mĩrigothi. Rĩu okĩte nĩgetha ndĩmũhoere. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra ũrĩa ndaimono ĩyo ĩtagwo ya ĩrĩa ĩheaga andũ gold, na no nginya ũgerere harĩyo ũmĩcũne guoko. Na ĩkoragwo ĩhithĩtwo gĩthaka-inĩ mũno. Andũ a Ngai, ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo kĩ haha. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Kũrĩa ũhithĩte ngoro kiugo-inĩ gwa Saitani, ũtonga waku kũrĩa ũhithĩte magongona-inĩ ma Saitani, roho wa Ngai nĩ aragwĩtia na nĩ akũhingũrĩire akũrute na agũthomithie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tathikĩrĩria gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha ũtigane na andũ. Ndĩrendire kũhĩtithio tũthiĩ kahora. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Nĩ ihinda rĩa kumbũra ume Babyloni-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Kifungo kĩa mbere kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũherana, nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ. Ũingĩre haha Babuloni. Njohi, inotharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Nyama cia ngoma. Aria ababa mũrĩa horo na irĩtu ababa mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ ihinda rĩa kumbũre. Uge nĩ ndũrĩte Babuloni ya ikeno. Ndũrĩte Babuloni ya ũhoi wa mĩhianano. Ndũrĩte Babuloni ya ũtharia ya ũmaraya. Ndũrĩte Babuloni ya ũgono ũragũri. Tarĩu we nĩ njũĩ tũkuo twaku twanaiywo, ũgatwaga ũgacoka thutha thikũ ithatũ ũgatuona. Nĩ Mũbabuloni waiyĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na matiaga tũkuo tũtangĩkuĩka. Nĩ ũraigua mũndũ ũiyĩte kabuti. Takare mũndũ makagĩa. Nĩ akanĩwa ũcio aiyire kabuti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ karĩ ka bũrũri wa ũgeni. Kabuti kagima, na nomenya kabuti nĩ kanene gatikũnjĩkaga. Mĩkora ĩno ya ũrogi na ũragũri ĩiyaga tũkuo twa thĩinĩ, tũkuo tũnini. Egũkũnja ũguo ikie mũhuko. Na nomenya tũingĩ twa andũ a Ngai nĩ twa 50 nĩ kanaironi wakoha ũguo no ũkue tũtatũ. Ũgaikia haha ũguo kamũhuko-inĩ ga kabangũ. Amen. Nikio tũiyagwo tũgathiĩ naruo. Hallelujah. Menya Babyloni ĩkũnyuithĩtie waganu ũrĩkũ. Menya itũra rĩu rĩgũcenjetie atĩa. Tondũ rĩngĩ nĩ macenjetio nĩ matũra marĩa marĩ. Raha ĩringanaga na itũra rĩrĩa ũrĩ na andũ arĩa ũracera nao. Nikio mũini wa rwĩmbo arakwĩra ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa. Wona mũrata nĩ arakũhĩtithia, mũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, tigana namo. Ngĩona wega tũtigane, o mũndũ njĩra yake, nowe ũgĩthiĩ na njĩra ya muoyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩnake ona ndũkamwĩre mũcara ũrĩa ũrĩhagwo. Atĩ tondũ nĩ roommate waku, mũikaraga nake. Tiga kũruta thiri kũrĩ roommate waku ndũmũĩ wega. Ũramuona hau agĩũka mũruge gacai mũnyue. We aruge chocolate nawe ũruge tũmacani twa KTDA. Nĩ kũrĩ andũ mana share na roommate ciao maũndũ magathata. Biacara igathata, ũkabutwo mawĩra. Tondũ ũramenya nũ mwĩ nake. Toko mũtũranagia na Mũbabuloni. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ manathatĩrio ng'endo ciao nĩ arata. Ũguo nĩwe gũtigana na mũrata. O mũndũ eikarie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ njĩra yake. Tiga kũhena maũndũ maku, tiga gũtuĩka mũtana wa mĩario. Andũ aingĩ maragia ĩ. Tiga kũmera nĩ ũrakĩra mamu wanyu, nĩ ũrakĩire your brother, nĩ ũrathomithia mwana wa your brother. Egũthoma arĩkia na ndakona wĩra nĩ ũhiru. Nĩ Mũbabuloni ũcio mwacega maĩ nake, bafu nake. Mũbabuloni ũcio mwacega gĩtanda nake kana nyũmba nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie maũndũ maingĩ maku manathata mathatĩrio nũ wacĩira nake wa mbere. Tiga kwaria. Wendete kũhena ndeto ciaku ciake, arafu hitha maũndũ maku.
nĩ twaigua nĩ mũigua andũ a Ngai tondũ Mũbabuloni agwetereire ũguo. Harĩ mũthuri wanjĩrire mũndũ maceaga nyũmba nake atĩ mĩaka yake yothe ndarĩ akorwo akĩnyua njohi, no akorire mũrata ũcio wake nĩ amũingĩria ũrebi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrata arenda gũkũhĩtithia, Mũbabuloni arenda gũkũhĩtithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkũinamĩrĩra nyamũ ĩno tũkĩhoithio mĩhianano nĩ Mũbabuloni tũtekũmenya. Ngai arogũteithia na akũhe ũmenyo na akũhe ũtaũku. Andũ aingĩ meciragia nĩ kwĩgana maregana, na angĩ nĩ ũira makoragwo makĩruta. Rekei tũkire, Ngai atũrute gũkira na atuohe kanua. Tondũ Mũbabuloni nĩ mũũgĩ mũno, oĩ gũgũtega na mĩario. Mũbabuloni nĩ mũũru. Tarĩu harĩ Mũbabuloni ũmwe ũrangorire handũ aranjĩra na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai arogocwo atĩ nĩwe wĩ gũkũ. Na nĩ wamenya mũndũ no ecirie ta muoka gũkũ nĩ thĩna. Tarĩu nyũmba mũratigire na kũu nĩ ta mbeca cigana? Tama ndikwenda hũngo. Na hĩndĩ ĩyo bikibiki igũrũ agĩthekia. Nyũmba mũratigire na kũu nĩ ta mbeca cigana? Ndũrĩa andũ meciragia andũ nama ndikwenda hũngo na ndikwenda ũrimũ, thiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Nĩ Mũbabuloni. Ndĩrona thitoka. Na Mũbabuloni agũtegaga na mĩario kahora. Mũbabuloni nĩ wakuona na ngari, akwĩre wĩna ngari njega mũno. Rĩu ĩno nĩ ta magana maigana, ĩno nĩ ta cigana ĩno. Enda kũmenya ũhenda kanakĩre hau. Andũ aingĩ manohwo nĩ Babylonians na magatunywo indo nĩ Babylon, na igongona cia Babylon ciĩtuaga nĩ honoku. Andũ aingĩ mangĩrĩ ngari 5-10 no nĩ ciatunyanirwo nĩ Babylon na mokaga na ũhonokio. Na Mũbabuloni ndendaga gũkĩrwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ rĩ, no gakwĩna thĩna na kũu mũroimire? Tondũ ũhoro wa mũndũ ona nĩ Ngai, tondũ ona ũhoro wa mũndũ kuma Nairobi agoka gĩcagi nĩ Mũbabuloni. No nĩ ndietagĩrĩra arekie statement, ndiendaga kũmenya ũrĩa andũ maroiga. Ndikwenda hũngo na ndikwenda ũrimũ. Na hĩndĩ nĩ mũthuri mũtungu ũrathigina nginya njegeke aroka gũkũ ngira haku gate-inĩ. Mũtungu ũrathigina nginya gũkũ.
Ndorimu na hĩndĩ nĩ mũthuri mũtungu ũrathigina nginya njegeke aroka gũkũhũngĩra haku ngĩti-inĩ. Mũtungu ũrathigina nginya gũkũ ũgĩciria nĩ areciria na ũgĩe na ũtaũku. Harĩ ũngĩ ningĩ twatũnganire nake harĩa gathanjĩ nduka-inĩ akĩnja rĩu mwĩ gũkũ hadafu a Babylon mokaga ma approachite mutumia waku direct. Mokaga ma approachite mutumia waku direct. Na kũu ũguo nja menyerera bwana sana itu nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua andũ a Ngai rũciũ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mera na wakorwo ndũgũtinda ũgĩthoma tono wage na etĩkia na etĩkĩra
gwikirwo ruo ruthithi kana guoko tuka gukinyia. God bless. Saitani roho kakeigurira gikena na kiriria roho tuthie nake aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge irendire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge
Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Ũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai. Kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma. Watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma. Wĩ wa ma Ngai. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai. Etĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, etĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akwĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 ĩharĩa along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akan Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.